Mami ndina guko ndina kiuria. Guko guo mbwira ndiraigua ri. Tipu ya kaida mami ira ndiraigua guko. Guko kwa nyina akarunde ri. Mbwira yugagwo mbuhoreru. No ya guko muthenya wa ira ndiraiguire mbu itagireire. Guko guo ndaigua nĩ ite ciraguaga nicio ciraragia guko. Kurari mathaa mariko? Mathaa ma thaa thita. Ka utarari toro? Asa ndirakomete. Niki urekaga? Kai matumagi ingĩkĩhinga matu ngĩkoma. Akere thogo ndirahingũragĩra. No rĩu ndaigua pu ngina ngaigua kiuga mbu. Nie? We muno. Rĩu rĩ ngũrie mwana wakwa rĩ. Njĩra mami. Handũ ukome tondũ rũciũ nĩ ũgathiĩ cukuru nĩ ũthikagĩrĩria marĩa marathi na mbere. Nona me mami ngĩũkia rũciũ ndinakora cai wĩ mũruge. Na ngũiguĩte ngina nĩ wĩ mũringe guoko. Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ithe ndũbati gũkĩra rũcinĩ thaa ici mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ, we ũbati gũkĩra ũkeĩkĩra maũndũ maku. Niĩ ndibati gũkĩra ngakũharĩria na ngaharĩria thoguo. Rĩu njũrie mami rĩ, school fees yakwa nĩ ndĩhe. Na nĩ ngũcoka njingatwo second term tondũ kũingĩra kĩndũ kĩa mbere ũrĩhirwo school fees. Thoguo githe ndaranjĩrire nĩ arĩhĩte. Gũtirĩ mbeca ndĩhe. Baba gũkũ tũrage mũrĩu okage mũrĩu. Na nĩkĩ ũtarĩ ũranjĩra tondũ rĩrĩa aikaraga haha rĩ, githe ndingĩkĩmũragia. Tondũ nĩ amenyete nĩ mũthenya wa kũhingũra rĩ, agĩũkorwo arĩhĩte mbere. Na rĩu ũraria ya tamu ĩno rĩ, ĩno ũrahingũra kana ya tamu ĩyo ĩrathirire? Nĩ kwanja mami no njoe rũhiũ ũko ndemange baba, kabanji karĩa ũkũ itarĩ na baba. Tondũ wĩra wake ũtũraga wĩ mũrĩu akũrĩo kũrĩo. Tareke nyambe ngwĩre mwana wakwa, wenda kũgĩo nĩ kĩrumi. Ndũkaingĩrĩra maũndũ ma thoguo. Waigua? Ithe thoguo akĩhikia rĩ, ndamũkorire akĩnyua na ndamwendire arĩ o mũrĩu. Agũciarire arĩ o mũrĩu na tũtũraga nake nĩ arĩ o mũrĩu. Ithe tiguo? Rĩu rĩ, hau agũkinyĩtie githe ndagũkinyĩtie arĩ o mũrĩu. Ũrakĩmũria kĩ? Ndũtigĩre Ngai wĩra wake. No reke ngwĩre mami niĩ. Gũkũ niĩ ngorwo ngũmũtinangia, ngũmũcehũranga kaba ndigwo itarĩ nake. Ũtũtinangie niĩ nake kana ũ? Njehũrange baba ndigwo nawe. No ũgĩthire tondũ rĩrĩ wakĩndunya mũthuri ndigwo nawe nĩ ũgimarire. Na ndũgũthi gwaka gwaku gũthondeka gwaku. Ndikwenda kũmenya kana nĩ ngũnyitwo nĩ kĩrumi, nĩ ngũmũtinangia. Ndingĩtĩkĩra no ndĩwaka na kamwe. Koguo niĩ njoke ndigwo ũguo weterere ndũkanjoragĩra mũthuri. Ngĩra mũndũ mũgima. Gũkora nĩ ngũkĩaria. Uge atĩa? Gũkora nĩ nguga. Reke nyambe ngũria atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ nĩ waũ? Nĩ wa baba. Mũciĩ ũyũ wĩtagwo wa ithe wĩtagwo waũ? Rĩtwa rĩaguo wĩtagwo waũ? Wa nyina Maina, wa ithe Maina. Nawe rĩ, ũrokĩra kwa atĩ mũtemange ndigwo itarĩ mũthuri. No arĩũkaga gũkwe mũrĩu. Hĩndĩ ũgũthiĩ ngwage ti tene ũreke anjiarithie twana tũngĩ. Kumbe wĩ thĩna na atĩ ndaugaga atĩ nĩ mwana ndĩ nake. Atĩrĩrĩ ithe wa Maina. Rĩu manjohi ĩno yaku yatuĩkire kĩma. Tatara makuma rĩrĩa wahikirie ona ndwakĩnyuaga mũthemba ũcio. Rĩu nĩ twaciarire mwana nĩ agimarire. Rĩu nginya mwana araikarĩte haha kũnjĩra ũrĩa acambire cukuru itũra twacambire. Atĩ nginya ũrĩa baba wanyuaga ti mũthenya ti ũtukũ na nginya ũrĩa ũhũraga. Hunjia biũ Benihini. Hunjia biũ Benihini. Ũraria atĩa? Atĩrĩrĩ. Karaciri nĩ kũngenia ũngenetie mũno. Ngoja kidogo tamba ũkirie kanua kau nĩ hĩndĩ ndanjia kũnyua. Ona akorwo ndanyuaga ũguo, eci nĩ ũtororokete. Nĩ hĩndĩ ndanjia kũnyua. Usinilete. Na ndũkanjarĩrie ũguo mũthuri ũyũ. Atĩrĩrĩ, we nĩwe wega ngũhũraga bunda ĩgoka gũgũteithia iboko. Tondũ ũkĩnduta gwitũ wanjĩrĩte ndĩrĩ ndarama yaku. Ngoja kidogo. Ona gũtiramakania no tulianza kuramba roro tukiwa standard 7 na wewe. Nĩ tiguo? Wamenya no wathũkĩria. Na Maina nĩ product itũ wĩ 7. No anyita. Rĩu nĩ hĩndĩ kuma hĩndĩ wagĩkorwo no ndanyuaga. Rĩu nĩ hĩndĩ wambie kuona atĩ anga no ndige njohi. Ni rĩu nĩ ũbati gũtiga tondũ rĩrĩ. Tarara, Maina class K. Form 2. Class study form 2. Form 2 githĩ tiguo? Tũgũtũra na mwana ũmwe. Nginya nĩ waremirwo gũciara tondũ wa njohi ici ciaku. Urenda kuga ndingagĩria mbaũ. Ũruta hau hapa. Nyamaca. Atĩrĩ nĩ kwa nĩ wandura piũ. Hau nĩ wandura piũ ha mbaũ. Ĩko guo by the way nĩ ũmboete piũ. Nĩ ũmboete ndĩrenda tũtigane. Ndĩrenda tũtigane. Ndũngenagia ona hanini. Twakinya nĩ kũrĩa ũguo mũtumia ũyũ kaba gũkwĩra mamũng'orotere waku ũkoragwo wĩ mũru mũno. Ũtukũ ndiũ nĩkĩo cihũraga gĩthemba kĩu we. Mĩrengeti mũgeni akĩingĩra harĩa. Tugeretie nginya maraci kũhuhĩrĩria. Tareke ngwĩre mũthuri ũyũ. Ta ndora wega. Ũkĩhikia rĩ,
wathukirie riri wakwa wothe githe tiguo murengiti uruga te konungaga ri githe tiguo ukaga ukinungaga macani mau maku itoe kana ni mayureaga na kou kana ni ndurika johi mutumia urahura bomu utuko akiri wake tikabanie ndarathia tiaga ni makoro hoi bomu ni urutire ando makiria ri bomu ni na ndigago ate niki muranagia na bomu ti urire ti ndikirutaga bomu ne meruke yo yaku ukaga konungereria goko agiko ni guore kabo cihuragire nako na by the way kabato divorce kiria kiatuma to divorce by the way thaici na ni ngoretwo ngikwira tutigane ri ni bomu ciaku ni tutigane ni tutigane biu ana ndoraga njoragia kari keke niki njikaga guku no riu hindi weka wega riu ngene tutigane kirimu giki riu ri ni tutigane guona atiri he kindu urenda guku eni ki no tugayanire kila kitu mara mbili nginya nyumba eno turagayana mara ngapi maita meri mara mbili hatire na thina na tondu ndona ni uguete urimo muno ri ni ukumenya hatire na thina turagayana twambiririe nyumba niguo na guku guona wikarage riko ari kuo nie riko ria nja wi mundu wa nja ukire muguruki wi mundu wa nja guku gutire kindu wakite we ni wabati guikara riko riu tondu nduri na mahuthiro nie we niwe mundu wa nja uriraga nja ta kirori we TV iria turagayana maita maigana maita meri indo cio turagayana maita meri sawa thaburia maita maigana we urugage na gicere nani na kiria kingi sawa thagiri iria turugaga nayo ri maita maigana ona kioro igwa ni ugukua ukue ona kio ni ngukuhe nuthu yakio ndikwenda tubishane sura eno yako ihana baiskeli distaki kuiona hapa no wanyita mundu ugutigwo guku no kifu maina ndagetigwo mwana ucio kari wao githe tutiraga ni ndo maita meri kila kindu akire maita meri acha maina agotigwo guku ndagegetigwo we maina kifu niguo mitugo nota yaku mwite we kifu ne nyama ne nyokwa turagweta weko iyo mwana no mikoro arakura na kuria thaburi ru nekio murekana na thaburia nako ndi baba ndi haha turagweta nawe no urangeithia to uria ndi mwega ndiragweta nawe no gukura thaburia na kuria asa baba niki muranagia na mikoro ena kaundu gwikaga nau baba muthenya ungi haha mukoro mucurubi niguo ndirona gokiria ndenda gukuria atiriri ego baba niki muranagia na mikoro ngukurireire nyira na kuria nja mikoro thaburia kiigwo nja nawe niwe wi hau muthenya cio ndiari muhunu baba na nginya ona magego maku makoragwo mahana o mukanye mwitaino atia na nguku ati ndu twitainio kwaja njogo ati ndu twitainio ati ndu twitainio atiriri twina nyukwa ni gutigana turatigana ego baba turenda gutigana haiya niwe mami awagithaka kaundu kega haiya no igo ari bado rero ina gatiriri ni mama ya mama areciria ni ithu tuguthina ni gutigo na thina oya ndirendaga mama na arafu reke ngwire murio turagayana indo na gatagati na kaindo nyingi cithimwo na itui kawa kiuria na nero tondu ni arakuruma abokirie mukanye ithe wa njogo riu ri ona ni ndona ni mugubangite ndiraiga oguo mukageithania mukenete uguo mukoretwo turaga tuhoyaga ndimuoneire etini ni baba ndia turanyenda kandu ta hau uguo guku turaga wi muriu na riu kwanja tugitigana uguo nyambe nguhure nwi ndirerirwo ni nyukwa haha ati urabangite uria ukunjuraga thie thina na ni no ngugutemanga baba ni ukonda manga ngukuraga wi ukue na njoke wa thikwo nguthikurie ringi na nguthike ringi kuhure wi muoyo na wi mukuwe niguo ndakwira nie ni nguthika atiriri koja tugayana indo turathie nuthu kwa nuthu sawa we niwe ukwenda guthi na nyukwa ka ukwenda guthi mwena wenda guthi na maitu na mamu wanyu niguo mbeca iria ciothe ngwikire ngoretwo ngikugurira mubuto wana korwo wi mutarukire mundu uyu wana tarukirwo we niguo na ugatarukirwo ukanjira nginya cukuru wikarite o oguo mwalimu augage naona vitu zinaenda pale katikati agakwira ki ngakugurira nguo niguo hehe ndingi ukinjira kuringana uria uraigua ukinunga we niwe wanungaga uru cukuru ngima na ni magego tondu mwitainwo na njogo ngikugurira ndawa magego mari mahengecanu mothe waigaga thapo
Kaba baba. Ha? Kaba baba. Baba. Guthimwe na baba. Kawe kelimo we. Thoguo mũrĩu ũratigwo nake. Ndakuonia kũnyua. Ai asa, ndigothi na baba. Ndigothi na. Kaba mami. Nguthi na mami. Kaba mami. Kaba mami. Nĩ ngũthomithĩtie igĩrĩra mbeca haha. Wĩra waku baba ũrĩ tũra kũnyua ndũ ndĩ hagĩra. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, no igua. Ndara unabaki hapa. Rais nĩ akũrĩhĩire cukuru? Ndandĩhĩire. Nĩ akũrĩhĩire? Asa. Ikũingatwo ũraingatwo? Nĩ kũingatwo. Iria ciothe ndutĩte cia cukuru igĩrĩra haha. Atĩ ũigĩrĩre? Icio nĩ ciamerũkĩire baba. Icio ciakwa citigũkĩmerũkĩra ĩ. Ũragĩtigwo gũkũ. Nĩ ndakwĩrĩte he mũgũnda. Ndaheirwo nĩ baba witũ gukaguo ũrĩa wĩrĩgĩte gũkua. No aririkana ngĩkwĩra eke mwarĩrĩ ũkarua na ũtuĩke mũthuri rĩ mũgũnda ũyũ nĩ waku. Nĩ wanyita? Kaba mwana wa baba. Kwanyu kwa matirĩ no gathũnũka ka mai ma ng'ombe. Nĩ tiguo. Ũrenda gũthiĩ gũikara mai-inĩ ma ng'ombe? Ndingĩenda. Thiĩ nake. Reke ngwĩre tiga ũrimũ mũriũ. Gwĩ baba nĩkuo kwega. Nĩ ũndũ wa mũgũnda tondũ wa ndũngĩgũrĩra. Aca. Nĩigua kwanja ona ti wake. Ndũtige ũrimũ. Nĩigua ti wake nĩ wa gukaguo. Ĩka ũguo ĩ. Ĩka ũguo ĩ. Tiga gũikaria kahinda thĩ. Ũthiĩ woe indo ciaku ũthiĩ tũratigwo gũkũ na maina. Ndiragũtiga haha. Ndakwĩra tũratigwo gũkũ nake. Ndakwĩra ndiragũtiga nake. Ta nĩ tũkĩre. Tũrathiĩ nake. Oya ndirokĩra. Ta mũteithie rĩrĩ. Mũteithie gũpaki athiĩ. Ũkĩndeithia rĩ. Nĩ ni ndĩrapaki nguo ciaku. No igua. Ũyũ tũramũtiga gũkũ eiki. Nĩakuona. Niĩ ndiratigwo gũkũ ndĩika. Angĩkorwo nĩ ũkuo rĩ. Ũguo wĩna ũndũ ũngĩ. Ndĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda ũthiĩ. Ndehe minji. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Ndirathiĩ. Ndirauma gũkũ. Ndũgũthiĩ. Ndirauma gũkũ. Ndiratiga maina gũkũ. Akorwo nĩ ndĩramũtiga rĩ, no tũgĩthire ithuothe tũtige nyũmba ĩno. Reke thiĩ mwena wa mami. Mami nĩ tũthiĩ. Ĩni nĩ tũthiĩ. Tũgwĩka ũguo ĩ. Nĩ tũkĩmũgayana maita maigana. Maita merĩ. Twĩka guo. Nĩ akĩrĩ witũ ithuerĩ. Twambĩrĩre njuĩrĩ. Gũtikũhanĩka. Kumbabu, nyamaca. Gũkĩgayanwo ũkirie kanua no igua. Nĩguo baba. Nyamaca. Na ndũkonumĩra mwana. Takiria mũkanye ũcio. Na ndũkonumĩra mwana. Twambĩrĩria njuĩrĩ. Njuĩrĩ nĩ ngonda theri. Nĩ cia kwanyu. No mwana ahĩtia nĩ wa mũtumia. Tũgĩthiĩ na mbere. Thithi ũcio rĩ ti wakwa. Thithi hatirĩ. Nĩguo. Thithi hatirĩ. Iyo nĩ sura by the way nĩ ndĩronaga we ona watuĩka mũthuri. Watuĩka mũthuri nĩ ũkaregwo nĩ atumia nĩ ũndũ wa thithi. Tondũ ndikenda kũnyuaga tawe. Aria rĩngĩ gone ũrĩa ngũkũ ciũhũra. No igua. Tatigana na ndakwĩra ũkĩgaya no weke atĩa? Ũkire. Sawa. Tũthiĩ iniũrũ. Iniũrũ rĩu nĩ rĩamba rĩrĩkũ? Like father like son. Yes. Iniũrũ rĩu rĩ nĩ rĩakwa. Kumbabu. Maitho. Na ndũkanumĩre mwana. Ũyũ nĩ wa ngũra biũ. Ũyũ nĩ wa ngũra o ũrĩa ũkũraga maitho. Maitho nĩ maku. Mahana mau maku. Mũkanye ndũkĩrĩ waku na thaburia. Atende na mũkanye. Na thaburia. Nake nĩ ũnjagĩte mũthuri ũyũ. Nĩ kũgayana tũragayana. Sawa. Na ndũgakĩnume ũgayane na mũtaratara. Ũtige gũtinda ũkĩndema. Rĩu ũyũ rĩ tiga moko rĩu ngiuga atĩ agĩũkage gũkũ akarutaga wĩra to mahana hariri. Onaga ndĩmũkiri ũkona ndĩkĩrĩ. Nyamaca. Ona nĩ ngwaria gũkũ akĩrĩ gwakwa. Ũkĩrĩ gwitũ ithuerĩ. Mũgũtharũhe inyuĩ. Mũriũ no ngũthoe haha. Ndingĩtĩkĩra maitũ. Atarĩ hĩndĩ angĩona nĩ gũkira tũkoragwo tũkirĩte. Hari ici ciaku cia moko rĩ nĩcio ndĩrona ũrĩrehaga gũkũ ũngĩkorwo ũkĩrĩma magũrũ rĩ Ngai. Magũrũ nĩ ta mahanyũkwo ine ndwara. Tarore. Wĩrorere. Nĩ ũkora mĩkoro. Ndwara o ũrĩa njũkwa by the way ngwĩre kuma mũthĩ tondũ ndũramenya. Twatigana na njũkwa nĩ maũndũ maya. Merĩ. Kũharaga ũtukũ na magũrũ marwara mamu wanyu nĩ nyau ũtukũ. Nona nyau. Mamu wanyu nĩ nyau. Nĩguo. Ũtukũ. Bomu iria ũiguaga. Reke ngwĩre ũmũthĩ nĩ cia mamu wanyu. Ũraikara nĩ thoguo mũrĩu. Nĩ cia mamu wanyu. Na hwaĩ ndĩraigua. Nĩ ũraiguire? Nĩguo. Nĩ ũraiguire? Nĩ cia nyũkwa. Nĩ ndakwĩra ndũkamwarĩrie we. We ngũgũtiga gũkũ ndakwĩra ndũkarie nake ũtigane nake biũ. Na njĩra nguhĩ mwana ũyũ rĩ. Reke atigwo gũkũ wĩ woe indo ciaku ũthiĩ. Ndĩmũtige. Na ũteithie nyũkwa gũtinangia gĩtĩ kĩu na thaburia yothe kwenda citinanio na gatagatĩ. Niĩ ndige mwana wakwa gũkũ. Atĩrĩrĩ handũ ha tũtinde tũkĩmbicana rĩ. Nguona he andũ mangĩtũiguithania ũrĩa tũkũgayana. Nĩ gĩtiguo. He wakiri ũyũ wĩtagwo ũyũ Naomi Warĩbũ. Ũrĩa ũkoragwo wĩ obici harĩa.
Ego kwanza nginya arangwetera wakiri atumia. Noigua? Tondu gutire amawakiri arume angietha. Mutumia ucio niwe tugukora. Atutari atiriri tugutigana atia. Kiria gukua na ni kiria gwika atia gutigwo nakio. No reke ngigikwire. Ara twathi kwi wakiri. Mwana ni wa nyina. Mwana ni wa ithe. Mwana ni wa nyina. Kihii ni gikoragwo gigia baba. Wira miaka igana mwana uyu? Basi ndina 18. Nduorete kibandi. Reke twike uguo handu hatutinde tukibicana ri. Kinyagia hau twambite gutigana. We wambe uthie uruge na riko nuthu na ni nduge na riu ringi sawa gikombe ge nyumba eno muwe kiria mugukua turamba guthi kwa wakiri kwa wakiri ni oratua cira tutiramba kuria muci uyu niguo gugituka ngoro menyete uria njui turamba guthi kwa wakiri atikire na thina ndukemwire tutige no kwa ihinda riri ona kwamba aigua bomu ciaku auge tumenja atire na thina atiriri ndahitukira haha ndakiuga atiriri ke ndonye to mucie naguo ndukihitukaga oro uguo ina ndakena ni gukora ndweka yaga muno muhunjia niguo ni madena ke hakingi nginya ndimo kinu muico ni muthuri wakwa atwikira wa kunyua hakuhi anywe nginya tiri ni mukanapo na riu niona kiria giatuma ngwite ri ni uria makite tondu araugire tugayane kira kindu ekunyenda muci uyu na no ri imagine akiuga tugayane nginya ciana nginya mwana na twi mwana umwe riu aranjirire atiriri mwana ucio umwe ri turamutinangia o mundu athi na gicunji we uri waigua uguo atiriri nginya mwana akinyete handu akauga ni mukugayana nginya mwana alafu riu matucambite itura riri riothe nginya mwana wakwa ndari thayu ti cukuru aturaga arumagwo ni ciana iria ingi thiena aka kaundu thiena kau aniguo thoguo akoragwo muriu nie nanie kanitha ndathi kanitha topic yakwa niwe koragwo iguru itura riri riothe mutumia akihituka uguo ndemagwo no ngimuona araigua huragwo ikaitho wa maina neyo tibangi ni atwiritio wega ni ugeretie kumurora wone kana hihi ni ndawa gwita niguo ngikinyo kikinya riu ringi ri ukorwo menye unjirite riu tugwika ate tondu ndi mukinyu muico tondu ningeretie uria wothe nguhota hoete nginya ngona riu ta Ngai ataranjigua akinyite handu akauga nginya mwana mugayane ucio guku tukwanja tamujitire nigetha na guku thiini taro ithaa kingi mujitire nigetha riri tuikare haha tondu nginya kirikaniro ri ndigano ni thuirwo Ngai ni athuire ki ndigano ikatiriri mwite enako ithaa maina reke ni nyama ni uratwo ni muhunjia ukatiga kuria kana ni nyama uyu ni okite riu ni atia yes karo muhunjia ni nie bwana koherethu yes ni atia bwana asidinywe atieragwo guo eragwo atiriri asifiwe sana asifinywe sana asifiwe no na nawe asifinywe no magego manene gwikanu ni ni ndoka otherwise ndi na uru newe tamuhunjia ni ndina mweta ithe ndakwira ni kuhitukira atiriri ukwenda guthi kwa wakua ate ngue nirora nike ndakuraga turaigire ukwenda kuria ki ndona mwaria na matu tutirianite kuria ri mbere ya ndete ri agikohe na kindu ingiikia kana uguo ri kindu kiuru na tumae tuheu niguo goko gwitu ndukaigua wina thina niguo ni ukuria no gukiria story hatire na thina ona cio ri no njega niguo ndungata ya Ngai ecerete handu na igakinya handu hau ri no ni hara no sana kinya hau ndu murata he kaundu ndaigua nderwo ni nyina wa andu ha itana tutanoka hau ri wigua wi muci giki nikio githina giakwa mathina makwa mothe meha na riu mathina mau mothe ri ni ukwaurwo tondu riu mau mothe ri ta ndungata ya Ngai ri ni ngukwaurira niguo ni thengio ni uka kunyumiriria tondu ta ibuku ria irungu 12 haha kamuhari ga 14 ni karatwira atiriri gukena ni aria marateithio mirigo miritu taru ni nguite murigo muritu kaba kwaria ma na tukomiririo wega haha na stars 18 kiugo ni kiratwira atiriri mutumia angikana kinya handu bakogie ona Solomon ri who was he aeroplane are warege tondu ni arekora na atumia ingi muno edina Solomon ni are muge muno no horo wa mutumia ni aremirwo na gutimenyekaga wega atiri Solomon ni karungo ri nako kana Solomon ri ni kika ni gwichanjia te chanjaga tondu ni ndirikanaga wega nginya tukirwo ciara atiri Solomon ri are muge muno
lakini hatukuwa tunajua kama anajua kulamba lolo ama ni nini. Wanawake hawakuwa wanasikizana. Na akiuga aterere o Solomon ucio haha ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ya Margaret 14. Margaret 14 yo gatwira atiriri nigire atiri itoe kane kwa ne Solomon oigire kane Peter ogekana remo ne goikarania na andu aya ri ka peke yako no anyita ikarabe ika to muhako hike kana uhikani no rakuria na nĩ maici nĩ bangi nĩ tigu oria unjirire ici nĩ bangi riu tandeithia muhunjia ona eno ei riu mundu to uyu tigwo kirauga ehe ndugakararie tigwo kirauga uguo othe ucio maundu mau othe watuhe haha nĩ matu na by the way ri rugano ruo othe watuhe ri ruratu direct ko ruratu rutate tondu ndinaigua undu wona othe wauga ati wina mutwe ruratu rutate ri nie ndi munogu ne mutumio egukwirite ate tamba wari uri ekukurire ri mathina mari na muri arauga mugayane arenda ndigano na reke njambe ngwire kirikaniro kiugaga ati Ngai ni athuire ndigano ya muthuri na mutumia na we nguona togurukite tondu ukinyite handu hakuga ati mwana mugayane ri ona mathare uyu utagikire ni ona ndironire atiriri matu mwana ucio tigana monyona atari makwa ri mwana ucio ni nyonaga kuna mahali alinichezea huyu na mwana ucio twagire E7 iye kaire tuga 7 aga kaire tuga 7 njuwe atiri angekorwa ngetie 7 baba ri 3 na 4 no ahutagia niambia hata reke nduwe muno koja 7 uri hata ukiwa study 7 na 6 toga yu okari ogo kinya mbere ya muhunjia akamukaria maume ni bo tawumenete ate muthuri uyu atiriri ithie na mbere twahota gubanga riri ibada ya mathiko after this atiriri tuguthi ndona atiriri andu agutinda ukirugia kiria guku na ndurakinderia ri reke twike atiriri uma handiga thikiriria ndigano ri ya muthuri na mutumia Ngai ni athuire no anyita ndaigua ngwetera horo wa Solomon ari na atumia inge muno na matia muremire riu waku mwere na we ni urare muwe mundu rume namba cigana na riu mbere ya maundu macio mothe ri oya be utige kuhura makopio nawe mbere ya maundu macio mothe ri reke tuthie umwe ku umwe mundaririe wega kiria kiratuma ki mutigane tanjeriria unjene ni kirio ndakwira atiriri muhunjia muthuri oya twekete munyui nyumba eno ndari undu ungi athire ucini no okaga guku emuriu nginya mwana arakinyire handu ha kunjuria atiriri kari ke gikoragwo kiuru na baba thaici ri ati hoina araiguire tukirua kanduire ndarama aya mwana ri ndari ararihira cukuru niguo ndakwira itura riri riothe ana ndungiuria nyina maina no uririe kwa mutumia uri uhuragwo na gathuri karia kariu sawa we ikara hau uguo reke njigue kihoto giaku riu nike ndute wira niguo ti wira uria wi ngoro ndirenda unjire atiriri tondu ni ugite ni mugutigana ri muratigana niki riu kiria wa mbere kiria gitumite tuhitanie ri muci uyu hatire hindi wikaraga na thayu na thayu ti kindu kingi niguo kageni haha onawe no haria ndirona ugika maniuru uguo ndirakuona ngona ureka u ni kamuhera kari uraigua atiriri koja nyamasa nini ndiragutarira we ndoratariria no thikiriria sawa mutumia ri angiko kamuhera kau uraigua ri karia na nigake ndimenya haria kaimaga ri itoe ka ni mithi uyu nginya gukoma akomaga na baika kamithi jini theini kinyatha kia jini theini gitini itoe nyagia ki ucoke oho ri ndukimenya mutumia ni kimoranagia na bomu utuko orere ndiratua kumira atiriri my wife niguo ni ndona otire atiriri otire ka ti terrorist wa mutumia ndi nake nyumba njukagira utuko nie ndiciritie ni atakie hahaja ya Al-Shabab ngicoka guthikiriria akanjira ni nie ndukaigua wina thina atiriri tugatoka ho mathina ni maingira kenja maingi no riu kenjaria ari ata ndo riu ona ni uroneka we muikarire ona ngenyua ri ti kindu ki ni mathina uma hau mundu mugimari mutumia mugimari itoe ni ko break cia he ngicaneire ri uguo ramuona ri mundu rathuguma ri atigetie gwika atia botige acha nyamaza botige tuigue tutireke njohi ukwaga kunyua niki njohire njohi ni nikio ndaiga atiri tugayana indo cio na nima oe kiria kwenda ni bomu cijehereku toti andu akanitha moke munungo no uria wirorere nginya okire guku riu munungo ucio wa gutua wina njeromi pastor
Pastor Jaromir ndiarehe one munungo ucio watinda ugiko magego magathika wirorere guku akokire mutungatiri we no mwire anyue biũ na ngwetete uthondeke muci wakwa coka mwire anyue biũ reke ngwire atiriri nyina uria kawe mutungatiri hana muratigana ni kaundu tu kanini tu ka bomu ri na tuhera tutaramenyeka kuria turauma ri riu inyuanga ona mutingiteithika anakire nyindutaga kehera na niwe ndakora nyuaga gacobi keho getagwo Kamumathai nore waigua Kamumathai ndakinyaga thĩ abotige na kehera gĩakwa no ino bomu iragerera tamurie nĩegũkwĩra thikĩrĩria karutwo gacekenda gĩkeno na ndakwĩra mũhunjie haha ndũkagerie rĩngĩ kũruta mũhunjia haha na ndakwĩra ndũkũnjambia kũmũhunjia haha niĩ nĩngũkwanũra we na ndũkũnyanũra mbere ya mũhunjia kanitha ĩyo yanire ndĩrĩ atungatĩri no igua ndũkanjambia mbere ya mũhunjia hakwa tiga ikorũga tũkĩgiana haha we ndĩraiguĩra mũnungo ũcio ũrĩ haha mũnungo ndingĩwĩigua no nĩ ndĩraigua na njĩra nguhĩ divorce itũ nĩ ya mũnungo nĩ ya kĩhera inyuora mũtikĩrĩra mathĩna angĩkorwo mũratigana tu nĩ ũndũ wa kĩhera na tũbomu rĩ inyuanga ona mũtingĩteithĩka atĩrĩrĩ mau nĩmo makoretwo magĩtũgia nĩguo rĩu ona ũndũ ngwendaga gũkũria rĩ kana ndĩ kũrĩa kambĩ-inĩ rĩ nĩ nginyagĩrwo nĩ ũhoro tũgĩkunda kĩndũ mũtumia waku rĩ gwatuĩka ena ihu rĩa kĩhĩ kũrathire atĩa kĩhĩ nginya cia gwakwo ũĩ ndikĩũĩ atĩa ũrĩa ũhunjagĩria angĩ gũkũ ũguo ũkariganĩrwo nĩ gwaku kĩhĩ kinaramba rũrũ kwako pastor urega tũtiũĩ ũgokĩte kũhunjia kĩgũkũ ndwambe ũhunjia gwaku kwenja inyuĩ ndwambe ũheana nyamaca akoheane kiugo gwaku ũrĩa ndona ona mũtingĩteithĩka kwenja mũroto ma sindu katika kwenja mũroto mona inyuĩ nginya cia gwakwo nĩ ũĩ inyuĩ ona mũtingĩteithĩka mũciĩ wanyu ũgĩteithĩka